Tekiende kagui. Yekile iyo kariye. Haya, wa maje de kalaria. Ne kagui. De gaka de kalaria ga isika ne komonia masafi. Kena kanyoro kena kijali tu ali yako ha. Gade kitu hau Teddy. Kana Shanice. Leo to Shanice to dai to igralete na Bosco. Wale akija makondo. Kima geshuka na tutu ali tutheru. Tuli tutheru. Raisi kana roero wagura. Medoro. Cara ni. Eka no na modo we rasta na timutheru. Tu voy tu ara tu dibo. Cara tu, tadi orang nekali kali udah tu. Udah katika. Nekali kan ngi nyari itu ali yako kali kana. Ne kwa ru tu tira mak we tane to diru. Kali akinya ndoma. Very special. Ora kaigua rungu rwa mukono kaigua. Ba! Kaya le kagu ro de diko. Wala tura tu ke demo tino ao se manya na dura ku do to na maguo e Na mungu ya. Kala hivi. Tu tiumba. ai ne ke hotora tu gasta to si manya resto. Oh, kami kau geshuka na korea beri. Ona gatina korora adu. Eka ka te ro me. Naishi kula kwenda bebe. Kula kwenda bebe ukitaka ndoro na korora ndio. Ala ya doranyo yakinyo osuru. Wano itio tarisa. Yo to popito esa ito jua cho. Ya torage die bash, no e bija esa ile menya kuria kwe bash. Umadara maria moru. Yes. Ne chiwawa egie ihuria magui magizagi. Na vedro amenya. Ya to wito ana chota. Vedro amenya. Ona kage ihu. Na kaheo twana. Ya to no riwa. Ugisia ne to chiwawa ri. Lo to chiwa. Agui ana mundu. Eto chiwa to kwa. Igakoga gogu. Kuizo to akura ri to igwa nduthi ne turara igia mukugire. Kaigua nduthi. Negatukania uchiwawa. Kena urongo na uptown. Wana hale manya ekena ukienyeji muigire. Ni wana yakire yagi. Kau na wetu to kuma to diete antinato. Eri, andora mradi tegisa kibwete tadi tuivira. Sisi ndio tuko. Ndio tuko. Ithero turari kyairo muthi. Riu turaiteka kugisa kirucio. Riu turaiteka kuta taba. Sisi ndio tunamaliza na nyinyi. Ari kama kana alikunywa mai rowe, utie mundu akae mai. Chiwao na utie mundu ashughulika na. Bakogire oki ro yandikitwo Teddy yareirwo ni nguci. Ya torako. Cara, ukagathiete rowe. Teddy na bakuri. Atimo gete kinya na gabakuri ka ngui. Na gatanda keo twendagio na village. Unakorire mamanya agethaire gatanda kau. Gatanda riri gatumba mwana gikiro kikoi kia mathai thini. Giko kau. Unakorire mamanya agethaire bebe. Amanya ngane gitairo. Akaigite kabati ugite wandika ateithia mitu ndigaturwo ni ndo. Chiwawa yokite komagio nyumba na koma ikumbi. Ya bete gakanyo ni ngukwe karora na. No kwe majogo imoda. Watera wondo ria regu.
Ĩrĩte kagui. Kanyĩtwo. Karona ngũkũ cigĩũka. Ona gatirateng'erio nĩko karona njogo ĩno. Alafu gĩcagi tondũ nyũmba ikoragwo ciakĩtwo rĩngĩ Nĩero. haha hena ikũmbĩ kahĩtie gacemanie na njogo gaterĩgĩrĩire. Kona ngui cia rũgongo nĩirataima ngi cikamĩrũma. Na kwa kagũrũ kaya karũma igi. Kaibore. Ũkona kagui kanyumũyũka rĩ, ũgakora mwena ũmwe nĩ gakũrũwe. Ũkambirwo mwena wa left. Northern Hemisphere nĩ gakũrũwe. Mwena ũmwe nĩ kaimbuga kagucũko. Ũkaigua atĩrĩrĩ, andũ aya maheire kagui njamba. Kana ta kĩamĩra. Nomenye gatirĩkĩtie tondũ mũkainũka mweri ithatũ. Mweri mũgĩcoka rĩ, mwacoka gũkorwo mũkenjire kamerenge njerũ. Tondũ kena nginya ngũkũma. Gakĩrĩ nginya na ngũkũma, rĩu nginya maguoya mako nĩmebogothete kana rasikago. Kena ngũkũma ciĩkĩirwo nginya ithemba. Kena gabogothetwo tũrasta kana rasikago. Ya ũkora. Ũguo kahana gathemba. Gathemba na rasta ithatũ haha cia ũguo. Areba mũndũ atua kũiga rasta atuaga itua rĩmwe. Nairũmu haha tigwĩra rasta ithatũ haha. Icio cia gathemba rĩ. Design yake ndĩtiganĩte na ndegenye. We nĩ gũcokanĩrĩria ndegenye nake nĩ gũtagaria. DJ Rebu.